Riu ameba 3,500 a mugunda wa Embakasi Ranching mari na gitumi gya gukunguia thutha wa wabici njeru kuhingurwo tauni-ini ya Kiambu. Tuthurite ni twinao matukinyitie hau na ni turagekena na Ngai amahe hinya na magitire ni tondu ithuĩ tutingihota gwikinyira twi ithuiki no riu acio ri tugakiuria atiri ona githurano gia thuranwo ri uria wahituka ri ni woregagira wabici ithe ndoimaga nake ora wathurwa agaikarira giti. Kwa ihinda ria miaka 4 gukoretwo na ngucanio atongoria a hau kabere makiregera wabici-ini thutha wa githurano kia mwaka wa 2019 kuria amemba macagurire arugamiriri eru. Tuturite na mahinda maritu muno tugakorwo ati maundu maria turathie gwika no tumire tugathie gucaria shareholders na kuja no riu gwe muthenya wa muthi shareholders ni maramuire gucaria wabici ira tungihota kurutira wira na tukona rugendo rwao nao ni rwahutha tondu ni mekuhota gukorwo magiuka wabici kuria kindu kinoru na mundu riria araria irio kindu kinoru ri ndakiendo ri ongerie nikio twathura direct aria meriu na ni hotokera wira mweri 5 wetano na riu ni tuigwa nio meguikarira ite. Arugamiriri aria mathurirwo ni hamwe na Joseph Kinyanjui na Fidelis Wangari aria marenda ruhonge rwa uthuthuria kuhinga kaimana wabici nguru cia kambuni ino iria ikoragwo mwena wa Rwai makiuga arugamiriri a hau kabere ni maregeire kuo. Wabici ya Rwai thaici ingenda kuga shareholder wothe original shareholder na iwo ni guka wabici ino atigae na wabici ya Rwai tondu ndiri na uigiririki na ndiri onondu no igihota guteithia shareholder original. The other thing no tuhote kwira DCI kuringana na matata maria njiguite guku DCI athio wabici ya Rwai nigetha DCI ahote kumenya andu aya matunyitwo migunda nu andu aya migunda yao igrabitwo nia andu aya migunda yao ikarirwo nia tondu in fact uria marauga that is a crime scene kuria mathia magatunyo indo ciao ciothe akorwo ni cia certificate magatunyo na gutire kiuria na mugunda matiraheo tena cia certificate ndwagirirwo ni gutunyo ni mundu tondu yo ni haki yako kumanagia na hau nginya thirikari igate indo ciayo iria cietagwo public utility. Riu ndiraigua gikeno ni undu wa kuhingura wabici ino tondu riria riu ndiriumaga gwitu goka thiini wa wabici ya Kiambu ni ndiriuka ngatungatirwo na ni ndirona director tondu ni ithu twamathurire ni hakuma haria tutwaranite nao ni matukinyithitie ikinya. Aria migunda yao yegwateirwo na ikienderio andu angi ni moritio matigakue ngoro gukinyira kihoto kiao riri thirikari iraniire gukinyira migunda yothe iria yagaitwo ni undu wa mahuthiro ma muingi. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina Wawadurwa.